niguo tucoke riu tuingire maundu-ini maria tugukorwo tukiarĩrĩria muthenya wa umuthi. Yes. Na tondu ukirwo mutongoria guku bururi-ini njui ni urerorera maundu kundu na kundu maundu matiganite, no tukwambiriria na kigomano kiria kirathii na mbere kuria thiini wa county ya Homa Bay. Right. Tondu ni njui wanakorwo wi thiini wa thirikari ya county na koguo ni urerorera no kona uhoro wigi nginya utamburukia wa mahinya uria ukoretwo ugithii nginyagia hau twakinya mweshimiwa ogiuga thirikari cia county cikinya ni haci cihotete gukinyaniria maundu na ni haci tahotete. Gituika very sincere spirit ya katiba ya 2010 yari ya kurehe devolution kana kurehe thirikari mashinani na nigetha muikari wa Kenya ndagatuike services ciake ari cionaga kuria gugwitwo kwa national government. Na nikio twageire devolution tukigia counties. On the other hand ndingiaga kuga ni kurutitwo kawira no speed ira twerigagirira niguo devolution igukorwo igikari is still wanting. Number one, devolution yokite nigetha ihuthie maundu ma Mukenya. Akorwo renda guthie kugira services ciake, akorwo ni kibande, akorwo ni ki kuthie kugata marua ma ngari, devolution yari irehe closer to the people. Na uguo tiguo kuroneka 13 or 14 years down the line kuma devolution yambiriria. Tondu devolution yo kane yatwikire tera road over. Ikarod over mwananchi kiria arenda kuona ni ati farasi yake ni irathondekwo. Mwananchi arenda kuona mai ni aranywa maria magirire. Mwananchi arenda kuona farafara ni iraturwo. Akiruta indo ciake mugunda gutwara thoko, arenda kuona thoko njake, arenda guthii thibitari akore kwina ndawa. That was the spirit ya devolution. But almost 15 years down the line turona atia about 13-15 years down the line maundu macio matire marakinyanira. Ndi deputy governor wa county ya Kirinyaga tamu yo ndasavire ni ndonire maundu maritu tondu maita maingi the executive ya counties handu ha gutwika ngombo cia Wanjiko ni matwikaga they lord it over magatwika anene ya Wanjiko handu ha gutwika gutungatira Wanjiko, handu ha gutwika ndungata cia Wanjiko matwikite ya gwatha Wanjiko. Alright. Wanjiko agatigwo atari na ci athi thibitari kuria arathi kugira ndawa ndari aka end up Wanjiko arathi gucaria private hospitals kuria mundu angiona ki uteithio. Iyo tio yari spirit ya devolution. Spirit ya devolution yari o mundu akenerere gukorwo ethiini wa bururi wa Kenya. Alright. Kigomano giki kirathii na mbere kuria county-ini ya Homa Bay ni gia kenda kuma riria utamburukia wa mahinya wambiriirie. Na hihi mundu no ende kwiyuria igomano ici ciekagwo hakuhi ro mwaka, gwiciria hindi cirekagwo ro mwaka nginyagia ihinda riho ciracenjio ciratwika riu ni thutha wa miaka iri. Igomano ici ciekagwo ni tondu wa mutugo kana he kindu cikinyanagiria. Purpose imwe ya igomano ici ikoragwo cia ku update mwananchi na kwiririkania na showcasing kana combination ya various counties macemania magacokezi uria mareka kwao nigetha pace ya gukuria bururi ikorwo iri the same. No tutingiuga ikoragwo ati ta mutugo no thiini wa gatiba ka COG ni maugite no nginyagia monanagia uria mareka koguo ikoragwo kindu very important thiini wa counties. Tariu I remember when I was the deputy governor ni twari na conference gwitu Kirinyaga na that devolution conference ni yarehire ugaruruku munene tondu na wa infrastructure kuhaririria gwiki ni gwatumire infrastructure ithondeko no yode county imwe gunikaga as at that time no nginya mwihariririe mwe county ku host na ndio kaga uguo
mwana mwa host ri maundu maingi ni makorogo magicenjia, so county yo ni ko benefit even in terms of economic growth. Riria twa hostire that conference, I remember for that 1 month ginyagia biathara cia county ni cia cenjirie, including different other neighboring counties ta Murang'a, Embu, mahanaga ta mari onao mara host ona Nyeri. What does that mean? Ni wega andu magaceraga, mundu ndakauge no kwa nyina kuriagwo wega. Koguo riria mathii uguo ni marahota guthii gucokaniria makona makeririria county fulani ikugera ruta wira u na aria nao maraigwa magicoka thutha nao mageka atia. And it also brings all the hands together, county governors. They all come together under one spotlight. Magacoka munene wa bururi agakihingura. Right. Akamera uria angienda nao makauga uria mangienda gukaranirio. So it's like a celebration of a kind. No ninge mundu no akienda kwiyuria njira ya guthima maundu maria maiguanirwo ta riu kigomano kiria kirigite kuhanika tuge miaka iri mithiru. Twari uhoro wigi 2023 kwi maundu maria maiguanirwo maria mabati ni gukinyanirio. Njira ya guthima kana maundu maya ni makinyanira tugithie kigomano-ini kiu kingiri ibati gukorwo ihana ati. Ona maundu maiguanirwo ri tutingiriganirwo ni ati gukoragwo na Council of Governors iria icemanagia occasionally to go fast track maundu macio marariririo na maria maiguanirwo, na no nginya matwarithio na mbere according to the law. Ona maiguanirwo tukoragwo na Senate iria koragwo kirora devolution. Koguo wakorwo ni kuri mbiro irabatarania ni icoragwo nigetha igikinya through Senate. Ringi no maiguanire maundu macoke matuike impossible tondu gutena legal framework kana the political goodwill. So guthima ni ati after kuiguanira ni megotwaragwo gicungi-ini. That's why we have the council and we have the Senate. Thini wa umwe wa maundu maria mareyumiririe miario-ini mutaru kwa muhiano muthenya wa ira na uguo kigomano kiragithie na mbere ni ati anini a governor ni makoretwo magikurutana muno na governors hihi na muoroto wa kiuteti na maundu mangi ta macio guo tondu wanagitungata thini wa giturwa giki kia munini wa governor ni ugwiciria ati gaka ni kamwe ga kaundu karia hihi kahotomagia thirikari cia matura kwirugamia wega. Uyo ngugucokeria ngwire iyo no utware vengi authoritatively kwina mbara gatagati ka governors na deputy governors. Hindi iria governor na deputies marathi gucaria giti macaragia giti maybe in equal terms. Ona makiria deputy governors ni marutagithio wira makiria. Tari wingiririka in my case ngicaria giti kia twina governor uria twari nake ndahuthiraga mbeca itegwiciria kana ni ngona kana ndikona, and I would burn the midnight oil. Utuku ndari na governor mutumia, koguo wakinya utuku ni inukaga nie ngakorwo ndirathi gucaria, twarikia mathaa ma muthenya ngathie na mbere gucaria kura nginyagia muthenya wa mwisho. Platform yari mo hindi yo andu makoragwo buddies, but right now ndacokire thukuru nyambe ngwire uguo na njire muthikiriria na ndirathoma ndira defend proposal ya PhD on ndira meta governance, felt leadership and governance. Tondu ni ndaiguire ruo ndi deputy governor na mungicuthiriria to deputy governors marahitania tutekwaria muno ni turonire horo wa national government na turona deputy president wira uria mararutanire through the house ikahuthirwo ni executive na ndagika ya mwisho deputy president yakagirwo kiene. Similarly deputy governors na ndimerutite wega muno thiini wa topic yakwa on my PhD which I'm defending very soon. Tondu nigetha bururi uyu witu rugame wega katiba gaitu ni kagirirwo karorwo the powers of a deputy governor. Nigetha tuhote gukinyia resources wega kwe Wanjiku andu acio eri no nginyagia matigithukanio mbara gatiba gatigire kamahorithania
tondu deputy governor wira wake ti defined. Wira wa deputy governor wira ni as delegated by the principal. Na noguo nginya hihi gicunje ona thirikari nene atangiheo wira ni munene ucio atuike ni aheo wira thiwe akiritwo ni MCA angeimo wira munene angigarura mutwe arore kando. The deputy governor has no powers. All right. Ona maundu mothe mekikaga thiini wa county, deputy governor ona ndagerirwo ni kurio kiuria tondu gutiri ndu angika atanderegetirwo. All right. Koguo governor angemuigi no, that's the end. Na igatuika riu governor ni atuika a small god with a G, small G. All right. Thiini wa county yo. Na niguo thina uria twinaguo to date. All right. Reke turore miario iraririo ni President William Ruto muthenya wa ira akiaria akiheana ndumiriri yake okuria kigomano-ini kiu uguo ni aragwetirie horo wigie kwa muhiano bunge gukorwo ati ena ungumania thiini wayo tondu kamiti cia bunge ni cirerikana ati ni cikoretwo ciina ungumania na kuringana na mutaratara uria ugibatie ni ati bunge niyo ibatie gukorwo iki oversight executive na riu executive kwera president niyo irahana tario irario horo wigie corruption thiini wa bunge. Warora institution ici igere cikirutithania wira urona bururi urugameire haho kana horo wigie governance. Well ndakwira ni ndathi ku defend my proposal on governance and leadership. Uguo president yararirie arauga parliament ina ungumania na netona katuni ka muthemba na ndiwe kana nikyo ukurehaga katuni kau karauga atiriri. It's a very political. Katuni kau karauga parliament has no say. Uguo maiyuire mbathi makihuraga ruhi uguo niguo kurathi na koguo kiuria kiu wanjuria ni kuga atiriri gatiba gaitu ni karumiriro uria kagirire ga separate mawira ma executive, mawira ma parliament, mawira ma judiciary. But right now uria kurathi ni atiriri no institution is operating on itself. Ona institution icingi cia thirikari tariu ungikorwo no hitania na munene fulani kindu kia mbere mundu aracario akathecwo kwa EACC ti undu ni ehitie agacaririo na umenye mugikwe ugire atire mucario ungi ndamwagaga no aigua na nie ndi culprit ya ndeto iyo tondu ni twahitania na mundu fulani munene fulani. Kugureria mundu president yuga parliament ni wanting yagirirwe rugame as the parliament na ndigatuike ni subdued by any power including him. No riu ngikorwo vonge ciothe cia bururi ra control ni one institution, one body, then the rule of law will not be there. But nego control ka ne kurutania maundu maria marathii na mbere riu ri gucokio gwe katuni tutekugweta maritwa mandu ri kithi ndona bathio igucitio na mukanda ni mundu umwe kugo mundu ucio umwe ni ora control ke bathi iyo enda kumikia irima igwe enda rugame uguo iyo tio ya spirit ya constitution. The spirit of our constitution 2010 ni o institution irugame kivyake wakorwo ni legislative kemarugame mundu akuga ndigucaina biru ino tondu I am convicted. No rather two ones, even the county assemblies to the national assembly, even county assemblies. All right. Uguo na national igugikwo ona county ni gugikagwo. Kogo mongiwa ni mukuruta mundu fulani tondu mutira mwenda kwisha maneno ora guthiaga ni behind the under the table ndiru igathondekwo ndiru icio necio igucoka ituike replica thiini wa bururi wothe uiguage andu othe ni mararira corruption ndigathira wathie rubonge rwa borithi wathie rubonge ruriku ndiru cikagwo under the table na muno tuhoere bururi witu hari maoni maku weta mutongoria na ni wega tondu no agweta horo wigie
nĩ ũrathoma ũhoro wĩgiĩ governance ũngĩũrio ũheane meciria maku ma ũrĩa ndamathi ya ungumania ĩngĩninwo gũkũ bũrũri-inĩ, kana nĩ mbunge, kana nĩ judiciary o president aragwetire, kana nĩ rũhonge rwa executive, kana nĩ kũrĩ thirikari cia county, ũngiuga ungumania ũbatiĩ kũninwo atĩ? Kĩndũ kĩa mbere kũnina ungumania, independent offices thĩinĩ wa Kenya ciĩtĩkĩrio irute wĩra as independent. Number 2, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcoka harĩa kĩambĩrĩria gĩa constitution, spirit ya gatiba gaitũ yarĩ ĩrĩkũ. Batirĩ nindi ya gũkoragwo na principal na deputy wake na matingĩaranĩria. Deputy nĩ aheo wĩra nĩ gatiba. And I remember miaka hau kidogo thutha rĩrĩa William Ruto arĩ deputy president, tũgĩcemania handũ mathiko handũ Nyĩrĩ nake na tũkĩaranĩria, na within my speech ndamwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ tũrona ũrĩa ũrathiĩra, what you are going through. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ deputy governor wa Kirinyaga, I'm not better, ndĩrathiĩra through the same. This once nĩ ndamwĩrire, na ndiyo tondũ nĩ njũĩ ndaiguaga Gĩkũyũ rĩ, ngĩmwĩra Your Excellency, rĩrĩa ũgatuĩka president, tondũ nĩ ũgũtuĩka ndũkaneke mũnini waku ũguo, na tũkarora gatiba gacenjio kagarũrwo, deputy president, deputy governor, anything deputy ikaheo a mouth. Tũngĩnina corruption thĩinĩ wa institutions ta counties by gwĩtĩkĩria governor na deputy governor marute wĩra me kĩndũ kĩmwe na mũndũ ena powers ciake, nigetha deputy atuĩke no akararie governor. Ndageria kuona harĩa ungumania na governor na deputy governor kũrutithania wĩra cirokane, tondũ rĩngĩ ungumania ona rĩngĩ ũraingĩrĩra maũndũ-inĩ ma procurement na maũndũ ta macio ũguo. Ungumania hasa ũkũninwo atĩa mheshimiwa? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, wagweta rĩtwa procurement ĩkontrolagwo, tondũ nĩ ũkĩnjĩtire reke ngĩkĩaria ũhoro wa ma, ĩkontrolagwo nĩ governor. Everything ĩra happen thĩinĩ wa county nĩ mũgambo wa governor. Koguo rĩrĩa nĩ wekuga atĩrĩrĩ, ũyũ aheo wĩra, ũyũ aimwo wĩra, ũyũ aheo wĩra, mau mangĩ mothe makoragwo cosmetic, marĩa mũrathiĩ guiyũria tenda na kĩna is cosmetic. Wanyita? Koguo nĩgetha maũndũ matuĩke nĩ mekũrania ũrĩa magĩrĩire rĩ, itĩ icio all through from the executive ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ independent, as in deputy governor no auge no, andũ arĩa twĩtaga CECs kana ministers matikoragwo na uge ona hanini, nĩ kwĩrwo meragwo what to do. Koguo ĩkoragwo a one man show, na nĩkĩo njugire tũkiriĩtĩte a god with a small g thĩinĩ wa makaunti maitũ. Koguo corruption yothe yambagĩrĩria the top. The only way to remove it from the top nĩ gwĩtĩkĩria watho ũrute kĩ wĩra, na to empower mũndũ ũrĩa ũngĩhota kuga no. Alright, reke tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mahinya marĩa makoretwo me thirikari-inĩ nene, na ngwĩciria mũthenya wa ira kana iyo president nĩ arakorirwo agĩkĩra watho, kĩrore watho ũrĩa rĩu ũbatiĩ gwĩtĩkĩria motungata macio mothe makorwo magĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa thirikari cia county, motungata matanyihĩire 14. Woni waku hana atĩ wĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere ũhoro ũyũ wa gũtigĩra atĩ motungata mothe nĩ makinya thĩinĩ wa thirikari cia county? Nĩ kaũndũ kega president arekire, tondũ onaga county iranĩtio ũguo nĩ ikoragwo na mathĩna na ma challenges, na challenge namba ĩmwe ni funding of the counties from the national government. There is also political interference in the county government kuma kwĩ national government. Koguo rĩrĩa mahinya maheanwo nĩ president rĩ, nĩ ingĩũria metĩkĩrio mathiĩ to the counties ũguo amaheana. Okorwo nĩ agriculture nĩ devolved, reke county governor arute wĩra, reke agũre fertilizer, reke agũre ndawa, reke manage production ya crops iria thĩinĩ wa county yake. Koguo no mũheo mahinya macoke mage gũtuĩka rolled out. Kĩrĩa tũngĩenda kuona nĩ atĩ ũguo powers kana responsibilities iria ciagayo ithiĩ thĩinĩ wa matũra o county government, reke ikinye kuo biũ.
na county government manyitirire tondu ndungihea andu powers yocokio maime mbeca na tutikariganirwo challenge ingi county cio nacio itirahota ku generate mbeca ugakorwo kwina over reliance na national government koguo national government ingiaga mbeca ona county government ni cieka atia ni kwagirire county nacio ciaririo kana mero maheo directives uria nao mego produce revenue towards the national kit mongerere production yao kana contribution yao nigetha by the time maragairwo mbeca ikoro county ona onereka atia nira ena kigene raruta ni kigena takigana oguo kengima thirikari nene githie thirikari cia county na turari horo wigie county ciothe gikorwo ati ni kiraigana mbeca ciagirwo kuheanwo kuringana na functions iria ciaheanwo ni thirikari nene wakorwo ni health yatuika devolved mbeca cia health ni ithie ciothe wakorwo ni agriculture mbeca cia agriculture kuringana na national budget ni heo cio riu problem yokaga ati mbeca cia county ni cia heanwo or the devolved function ya tugeta agriculture ya heanwo macoke maheo peanuts riu ni kuona kwina shortfall thirikari nene iraheana ikigucagia back na riu gugakorwo na thina wa utongoria tondu funds ciaga Wanjiku kiria arenda kuona ni service na ndarenda kuria ndarehwo no arauga ni thirikari itararuta wira na Wanjiku ni very concerned na ni mugithi ku ici Wanjiku ni arenda kuga bara ya guthie gwitu iraga guthie kaniki na ni turariha taxes Wanjiku ni aroria atiriri ndathie thibitari ri ndiraga ndawa niki ngerwo ngagure na ni turega twina thirikari so basically functions iria iraheanwo irario over to the county government rolling over yone yandamane na mbeca. Alright. Ukujitikiria tuikare oro hau uguo hegemaine na utamburukia wa mahinya oro hanini niguo tuhote kuhutagia undu mwe kana maundu meri na bunge ya Senate ikoragwo irio mutaratara-ini na mubango-ini ucio wothe wa devolution right kuringana na wira uria ihetwo wa kunyabara thirikari cia county ongiurio nginyagia hau twakinya miaka 13 kuma riria utamburukia wa mahinya wambiriirie bunge ya Senate ongiuga irutite wira wayo atia bunge ya Senate negeragia tondu maita maingi koragwo ikigeria kwaririria uria mbeca ikongerereka thiini wa county government na niyo ma oversightaga county government koguo wira wa Senate ti undu ungi ti guthie kuthondeka development projects na andu ni marigagwo thiini wa ground makuga senator ndekaga ndatwikaga tutimonaga ndarutaga macakaya ndarathondeka bara wira wa senator ni guikara Senate mahitukie mawatho maria megutuma mbeca ciongerereke na riu ungikorwo president ne aheana mahinya fulani we attribute that to the Senate tondu wira ucio ni Senate yambirite ikarite thi igacora nigetha president agake declare as a bill so Senate ni raruta wira wayo ona challenges iria makoragwo nacio no ni marageria kuruta wira wao hari challenge iria makoragwo nacio ni watho fatie ni mahinya mafatie kuongererwo to na iguo horo wigie mendekithie mate bunge fatie ni gukorwo ina hinya gukira Senate fatie gukorwo ina hinya gukira bunge ni mahinya mafatie kuongererwo kana ni ate gufatie guthie riu thiini wa bururi andu makoragwo makiruira no munene kuri uria ungi na riu Senate mendaga kuigwa niyo upper house na parliament makaita lower house no ngithie kurora parliament marawa vasi maundu ma national government tariu ko gwitu gukoragwo na farasi ya national government ni kuri farasi ya county government na niguo kuri all over the country na ni nyonaga maita maingi ona MP wa iria no korwo ndaramenya bara na ni rekirwo rami kana ni rathondekwo ringi pushitwo ni governor no riria gwathie rolling over makinya mashinani o mundu arenda kuoya credit na bareriko tondu yathie kiro ni national government MP ego kauga ni uramisaririe ona ndari ari horo wayo ona ndamiwe
riu uhoro wa gufight ati no munene kuri uri ungi senator kana ni MP, we should forget about that. Nando mamenya marathi gusafu, it's defined. Senators marari uhoro wa ungatuzi wa devolution, na national government na wera oversee no ni MPs. Bara ni ithire no munene kuri uri ungi ona meshara nditiganite muno koguo ende riu tukiri oro hau tondu agweta uhoro wigie ringi nginya tabarira kuria matura-ini kuhana ta ciragucanirio muingi ri ugukorwo ukimenya atia kana ni atia muingi ubatie gukorwo ukimenya ati barabara yaku maha guthie handu hana iyo ibatie tubatie kuria MCA barabara yaku maha guthie handu hana tubatie kuria mubunge muingi ubatie kumenya ati muingi ni ukuruhanagio maundu-ini maya na ni hinya kumenya nikyo ndauga atiriri o mundu arugama athaka mubira ligi yake ri okorwo ni goalkeeper mwena wa goalkeeper, back ya mwena wa back no back yangeringa mubira uthi direct ingirite kithi matiashinda othe ngoro yo ndiragwo ni ya mundu fulani ni ngiuga mamenya functions ciao ni matige tubara twa kuria mashinani ya ati ni ndekirithia thitima, it's a national government project na ringi ona ndui ko thitima yekiro niko ona ritwa ndui no ni urenda ria transformer yekiro uratengera baugage ni wewe weka atia ni wewe wekira so bara icio ni cia kwenda kuhoya kura kwi Wanjiku nake Wanjiku ihinda riri ni ambite and rightened ni aramenya atiriri ona no uge wewe kura no ndu waruta we mundu ona ni oragio waritie mbunge maita maigana uga wewe senate urutite mbiro cigana unjanjwo na wira waku no tiguka mashinani kuhenia andu tariu akorwo ni kuri farasi koragwo tugeta fara ya gwitu iturite ihoyaga kura na andu ona ni deputy governor no ndaragio horo wayo. In fact ndahete President Ruto riri deputy ameinaga na rwimbo Kimbembe Kanjiji PI Road na meciria make ni ura twamuthinetie twina governor every opportunity doni gwako ni national government tondo vara ya ramini ya national government no the deputy governor ni ndamepushire bio nekihitukirio mbeca unfortunately we wako hitukiria ikieherio twauma riria president erigite na ku tukimuthaitha ringi mucemanio-ini tukamwira your excellency varere wa megwetaga indi yona mbeca imona tugathondeka demonstrations tukademand riu ni iracokerio mbeca ni ndironire karavati igekirwo ringi makihariria nigetha ikirwo rami kithi tukwira president ni wega no tuge ni kauru. Alright, noguo wira wake wa gutigirira uthii wa nambere ni urakinyira andu othe kuguo ngwendaga kuga either ni ya national government kana ni ya county government Wanjiku arenda kuona bara ciake iri thondeke na igithondekwo irrespective na angikorwo no ndute mugambo ithondekwo MP arute mugambo ithondekwo governor arute mugambo ithondekwo ona muhituki angiaria aiguo kira turenda kuona ni bara iki atia na ndeto yekinyire Wanjiku tore yagirire. Alright, kaundu kangi karia gakoretwo gakionekana ta kararehe mukurutano ni uhoro wigie tariu ni turona uhoro wigie president ringi agathia karuguria thoko guku na kuria thoko iria ciragiakwo matura matiganite county citiganite thiini wa bururi wa Kenya. Uhoro wigie waki wa nyumba cia raithi ni urakwo thiini wa kundu gutiganite na tariu okorwo ni uhoro wigie schedule 4 ni njuyo ni ukimiui wega uhoro wigie tariu waki wa nyumba hari ona gicunje kiria gibatie ni kurutwo ni county uhoro wigie mathoko ta macio uguo riria gukugia na mukurutano ta ucio uguo niki kirathie hena thina uriku thina wiho ta uria njugire challenge imwe ya devolution ni political interference. That statement yo ikire political interference ino uritu wayo tondu ungikorwo governor fulani ndaraina rwimbo ruria rwainwo ni president yeguka na are development tugene ta ya thoko mbeca icio ndui ni cia national government
ciathi guteithiriria gu support a certain county nake governor ucio age kuina rwimbo kana oneke ta atareka atia ni ukuona MP okite na mihingure na ugene ya national government. However, ona kororoko authority now where the market should be coming from is now the current county government. Kwagirwo gukorwo no nyitaniri mwega na ongirora gatiba gaitu gaugite atiriri we have 47 governments. We have 48 governments, 47 county governments na 1 government. Kuko Kenya tukoragwo na state yetagwo a unitary government. Na thirikari citiagirwo ni gukorwo ikirwa, ciagirwo ni guko exist na irutithania wira wega. No wanyita riu tucokete back to the spirit ya gatiba gaitu ri ni twagirwo kwiyuria ni kararumirirwo uria kagirire. Tariu ndonire thoko cia Kiambu ikioka ikarehe mbara ona we ngwecira no wonire MP ni arenda kumihingura ni aruga ni yake, gavana ni aruga ni yake, na gavana akamomboraisia ndo akuga ndi kuhingurwo ni ng'ania. The two governments should coexist na mundu amenye mandate yake, although rimwe ni huthagirwo for political gains. Mundu onanie niwe waruta wira nigetha heo another term. Uhoro wa mane atiriri, the two governments should operate together, should learn to work together, kana marutithanie wira hamwe na mundu amenye mandate yake. Tari ungirora agenda ya President Ruto ya affordable housing, gutire hinde housing projects isi guthie gwako. The national government itakire na land yayo ya gwaka nyumba ici, no nginya marute wira na county governments niyo mena migunda niyo mekonia project ino ya president tumenyitirire guku. Riu governor angikorwo ndena agenda ya affordable housing arege kwaria na president sorry nitumaye angikorwo governor ndararia na president areherwo resources no me negotiate itoro county ingi. No housing ere project ere devolved system ya thirikari ri iraroro over ni national government. Tondu riu agenda emo ya the national government ni affordable housing. Kogo ni governors mamenyo ore me hook into the project kana into the agenda ya national government. Riu ingienda gwitu Kirinyaga twake kibaro kia ndege na nginya tusetirande tondu tandi deputy governor twageretie muno twa upgrade karia keho na tukona land na tukathondeka proposal. Governor ngethie na agenda yake arenda gwaka kibaro kia ndege egwaka na mbeca iriku. Do you see? Riu no nginya airline na kioneki kana agenda ya thirikari nene. All right. Nigetha ateithiririo in the funding. Yes. Ugo neta kuga ati hihi nitulikinya handu twathianga uguo tuone county imwe ringi ni cirakinyukia ikinya rimwe mbere ya iria ingi, kana niguo tutigire ati county ciothe ringi ni cirageria guthie na pace imwe onoko citingeigana na ciothe ri ni atia gubatie gwikwo? Tuge ona ongethie mutito-ini ri ni ukuona miti ndeiganaine, kugo county citingeiganana. One, ukuthie ukore county imwe ina governor uraruta wira kuri county iri ingi. Ya? Uguo araruta wira niguo gutiga maendeleo. Ucoke ukore ona kuri county ingi matoe kuruta wira ni kuga atia. No ni metagirira mbeca cia national government moke magure irio cia kuria na tumaundu tungi. County citikaiganana. Kugo horo wa mane atiriri reke governor mahe autonomy ya kuruta wira wao ri mundu arute wira county ine yake yagira bi andu makena na macoke citaguko maragithie devolution conference kuoneka governor mona ni aruta wira mwega acio nio magiro go consider for higher posts nigetha mahote kurugamia economy ya bururi ithie na mbere wega.
otherwise nĩ gũkoragwo nginya kĩndũ twĩtaga equalization fund. Gwĩ county heagwo equalization fund na ingĩ itaheagwo. No mbeca icio ciothe ciumaga from the national government. Besides, ni taxpayers gwĩ county contributaga to the GDP heavily. Nigetha mbeca cioneke cia kũgayo. No time ya kũgaya yoka rĩ, ukona county ona icio irutaga mbeca nyingĩ. Nĩ iraimo mbeca imwe ta equalization fund igatwarwo county iria itarahota gũproduce. That means nĩ maragerio gũkĩrio no matikaiganana. Tondu kwĩna mo hard working na kwĩna angĩ matarĩ hard working. Na Ngai arĩhaga andũ kũringana na wĩra wa moko mao. Ona kũu no Ngai ukore handũ kũringana na wĩra wa moko mao. Kiugo kĩa Ngai gĩtiũragĩra. Ũrĩa kĩhana rĩ gĩthiaga ta mbegũ na mũthenya ũmwe gĩakũra gĩkauma maciaro. Alright. Hena kaũndũ kangĩ gakoretwo gakĩhanĩka na ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya. Ugakora atĩ mũndũ ararĩ governor na tarĩu tũrorete ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthurano. Mũndũ ararĩ governor na nĩ tuonete ũguo gĩthurano gĩa 2022. Governor warĩ wa kũrĩa Uasin Gishu agĩũka agĩtuĩka senator. Yes. Agĩũka agĩtuĩka senator. Ngwĩciria Ali Roba wa kũrĩa Mandera agĩũka agĩtuĩka senator. Na gũgakorwo kwĩna kĩũria kĩhana atĩrĩrĩ, kana hihi thĩinĩ wa watho nĩ gũbatiĩ gwĩkĩrwo gĩcunjĩ gĩa kũheana ihinda rĩa mũndũ ũtuĩkĩte governor gũthiĩ gũcoka gũtuĩka senate, gũkĩringithanio na atĩ senate nĩyo ĩbatiĩ nĩ ku oversight counties. Kwa mũhiano tarĩu Mandago mathabu ma Uasin Gishu mangĩũka ma mbere ya 2022 rĩ, angĩ mathũrima atĩ meciria mahana atĩ megiĩ ndeto au hena kĩũria tondu governor ndangĩhota kwĩ oversight. Ona gwitũ kwĩna kĩũria kĩu ũranjũria tondu governor, current governor arenda kũrũgama atuĩke senator. No tondu hihi ndanĩrĩire rĩ, reke tũtikambe kũmwarĩrĩria twambe twarĩrĩria arĩa rĩu already mekuo. Acio mekuo rĩu mathabu macio mangĩũka rĩ, na nĩwe marorota rĩ, ona ũngĩka atĩa no ũtuĩke njanji wa kwĩyũkĩra mũkanda ũkue. Wĩkorwo nĩ ũratua cira rĩ, na nĩ wareherwo mathabu nĩ maya na nĩwe wekire, ũngĩma oversight atĩa? Koguo nĩ kwagĩrĩirwo niĩ ngĩciria mũndũ aheane nafasi arorwo nĩ arĩa angĩ, angĩkorwo nĩ arenda gũtiga wĩra na atige na legacy. Ndakende gũthiĩ harĩa nĩgetha atuĩke nĩ no rĩu Wanjikũ nake ndwĩtie nĩ right end. Na rĩu tondu watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie angĩthurwo nĩ andũ nĩ ekũingĩra rĩ, ucio wĩtagwo mũige wa ũingĩ wa mũingĩ, na uge wa mũingĩ ni very powerful. It's supreme. The voice of the people in a democratic society like this one. Koguo mũingĩ angiuga nĩ ucio nĩ marenda tiga no gatiba karegete tarĩu gũtuĩke nĩ governor no athiĩ 3 terms. Gatiba nĩ karegete ona mwega atĩa kana president athiĩ 3 terms. Gatiba nĩ karegete nĩgetha tũgĩe new brand. Rĩu gũtirĩ watho werirwo atĩ ndangĩtuĩka senator uma governor. No niĩ mawoni makwa nĩ atĩrĩrĩ, angĩthiĩ kũu ndagakorwo fair to the people of that county. So ũngĩheo ihinda kana kanya ga kuga gũcenjio watho rĩ, ũngiuga watho ũcenjio mũndũ ũtuĩkĩte governor ndakanatuĩke senator, kana hihi mũndũ ũtuĩkĩte governor aheo ihinda eterere kahinda fulani nĩgetha gũkorwo kwagĩa uwazi, arorwo atuĩrio gũkorwo kwĩna kĩũria angĩũrio orio kahinda karĩkũ, angĩhĩtũkia that time bas nĩyo njĩra ĩmwe nene mũno tũngĩnina corruption thĩinĩ wa counties. Alright. Yes. Reke tũkorwo tũkĩmũrĩka kaũndũ kangĩ ningĩ kĩgemainie na ũhoro wĩgiĩ thirikari cia kaunti. Gũkoretwo na ihinda rĩu rĩa mĩaka 13 no gũkoretwo na maũndũ ma kũhagũrana, governor makahagũrwo. Nĩtuonete governor atatũ arĩa rĩu marĩkĩtie kũhagũrwo na makauma nja ya wabici. Na angĩ nĩ makĩgereirio mũtaratara-inĩ ũcio hihi makinya senate kana igoti rĩkagarũrania maũndũ macio ũguo. Ũhoro wĩgiĩ impeachment cia governor na tũraria generally ũrona cigĩthingithia county na njĩra ihana atĩa? Irathingithia county na ti njĩra njega, nyambe ngũgwetere ũguo, ti njĩra njega tondu
immediately ngavana ambĩrĩria kũingĩrĩrwo ahagũrwo meciria make matigũkorwo me straight, koguo gũkorwo agĩciria ũhoro wa kwĩgita nĩgetha ahote kũritaini wĩra wake. Time ĩyo yothe ara spend ya mbara na kĩrĩ ĩrakorwo ĩgĩthũkia service delivery ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩdeliver kwĩ Wanjikũ wake. Na tore ngwĩria nĩ gũkoragwo nĩ kũrĩ political interference, no gũkorwo na political interference ona kuma from the national government. Nginya ũkona kwĩ ngavana as long as no ina rwĩmbo rwa the executive, ngavana ũcio ũgathiĩ ũgũkĩigua senate nĩ yerwo itigane nake na ĩgatigana nake. No igua o tore njugire ona institutions nĩ ihutagio ikerwo ũyũ ona cira wake woka nĩ arutwo biũ ona wa appeal igoti-inĩ ũkaigua nĩ weka atĩa. Rĩu that independence nĩ wega ngavana athurwo aheo nafasi. Gwitũ rĩrĩa ndarĩ deputy governor nĩ kwarĩ na that attempt ya kũ-impeach ngavana wakwa, na mũndũ ũmwe warũgamire niĩ from my point of view supportire ngavana wakwa to the end. MCAs mokaga kũnjarĩria na no nyende aigue kũrĩa arĩ ũmũthĩ tondũ ndarĩ amenya atũragwo gati ndarĩ party ya kũ-impeach ngavana. I stood and said no nginya ndagĩka ya mũico, na thiĩ nginya atwarwo senate ndahotire gwĩka atĩa kũ-impeach ngao. So ndikoragwo njĩra njega ona niĩ ngĩtuĩka ngavana no nyende heo opportunity ya kũrĩkia term yakwa. No menya andũ othe matiananaga kwĩwe maybe wĩra wake arutaga almost towards the end of the term, ũngĩ wĩra ũkuoneka. You know, the issue is leadership, failed leadership. Well, this leadership here in governor nĩ raiguĩka nĩ Wanjikũ. Is it being felt on the ground? But at the same time ona tukiuga hihi gũtigakorwo na ũhoro ũcio wa andũ kũ-impeachwo magavana kũ-impeachwo na kuo kũmaigĩrĩra kĩgeri-inĩ rĩrĩa rĩngĩ hatanathiĩ wega ũtongoria-inĩ naho hegũthiĩ atĩa tondũ matingĩkĩrekererio. Matingĩrekererio na nĩkĩo kwĩna oversight yake ya county assembly. County assembly nĩ replica ya national government. O ta ũrĩa president tũtirĩ twaigua national government, national parliament ĩgĩthiĩ kũ-impeach president. Koguo the presidency njega atangĩkorwo kwĩna ground piũ atĩ county assembly nĩ yaremwo nĩ kũnyitanĩra rĩ, then that time no magĩrĩirwo kũheo rũtha tondũ nĩ wega kũ-remove the small g ngwaragia ũhoro wayo thĩinĩ wa county government, the small god atĩ nĩwe ara control parliament or rather the assembly, nĩwe ego control executive yake na control all the other organs thĩinĩ wa county. Rĩu kũngĩkinya hau rĩ na ũmenye gũ control ti kũhũra gĩthũri uge nĩ ndĩra control, ĩkagwo chini ya maji ara pull strings aikarĩire gĩtĩ all strings. Kwĩna angĩ ona matangĩhota ona assembly kũrũgama kwaria tondũ ona othe mekĩrĩtwo kĩ. Remember katuni karĩa wambĩrĩirie nako niĩ ndĩraria ũhoro wa county governments. Similarly ũkorwo assembly gũtirĩ ũndũ ĩngĩka na ĩra control ũguo na mũkanda ũrĩa ũkoragwo ũkĩgucia mbathi. Rĩu tocio egũkorwo ekuo na ikare na arĩkie term wega mũno tondũ nĩ ara play games ciake no ti kuga karĩ very clean. Alright. Ndĩrenda tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya nĩguo tũhutie ũteti wĩgiĩ bũrũri na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Yes. Na kaũndũ karĩa ingĩenda tũrĩkĩrĩrie nako nĩ kegemainie na atĩ nĩ ũkoretwo gũkũ na nĩ ũrũmĩrĩire na in fact mamwe ma mendekithia marĩa mokĩte marĩa ndĩrenda kũgweta mokire hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciria warĩ deputy governor. Yes. Nĩ kwarĩ na rĩendekithia rĩa kũnina kaunti ya Makueni, nĩ kwarĩ na rĩendekithia rĩa kũnina thaa ici kwĩna rĩendekithia rĩa kũnina rĩa kũ-dissolve kaunti ya Kericho. Maũndũ ta macio ũguo kũringana na ũrĩa gatiba na spirit ya constitution ta ũrĩa ũkũgwetete hau gabere ya bangĩte rĩ mathagathagia devolution na njĩra ihana atĩa? Nĩ kũrĩ reasons kana nĩ kũrĩ itũmi iria atũma mapendekezo ta macio marehwo mbere. Kaunti ĩrĩa ĩngĩkoneka nĩ nini in terms of population, ĩgakorwo ndĩra meet threshold ya the numbers.
no ni ingiuga mawoni makwa county icio iratuĩka no indissolve ri ciho muda tondu population no irangurwo uria twambĩrĩirie 13 years ago population ni yongererekete. If anything mangĩrarora ni county iriko ina excess ya population nigetha igayani yongererwo handu wa 47 cioke 48 kana 49 handu wa gwiciria kunyihanyihia kuongerera ngarama ya bururi. Kaundu njugire haria counties ri ni ciagĩrĩirwo ihote go contribute jarie githungu towards the GDP. Irarehe kĩgĩna kĩigana atĩa to the national government. Na rĩu ungikorwo ikundissolve ni undu itirarehe ri ni nyingi muno ingedissolve tondu kwi counties ita produce anything towards the GDP na cina andu magirwo mameko marute wira marega kuruta wira ni dissolve heo kuri aria mareka atia irrespective of the size tondu vatane atiriri ni uru muno andu amo mariage irio cia aria angi. Ndiyo kana ni uranyita twi thiini wa Kenya wa bururi uyu mundu agokira thaa thita akaumagara bau agathi agacoka agokira thaa kenda agoka gwitia irio. Ndiyo kana ni uranyita he mundu ukirire thaa 11 huri ungi ukirire 4 akihuria no ahuria ri arafindi mundu witoro up to midday. That should not be around. The spirit of the constitution twagirwo gukorwo tugiciria in the Chinese way. Man is born to work. Ndika ndio ranyita to say tutikahinge counties ira produce kindu towards the GDP ni undu wa population. Reke tu encourage counties urute wira nigetha na national government ikorwe na bigger cake. If they are working and producing igutwika burden atia to the national government. Jeremo ya county gukuria kigina giacio ni kwa muhiano kugerera magoti na ringi ni gugibatarania magoti ma kiongererwo indo-ini haha na hari uguo ningi kuu ti kurituhiria Wanjiku muturire. My brother, fata wa magoti makoragwo resources icoke back to the people. Gutirende thirikari etagia magoti irie yo spirit ya constitution. Spirit ya constitution ni turute magoti na tumone wira uria mararuta. Gutire Wanjiku uregete kuriha goti angikorwo ni arona ki mbeca ciake aruta wira uria iramurutira. Wakorwo ni thibitari ukore kwina ndawa no ndungituika urariha igoti ucoke ukerwo ukagure ndawa wathie thibitari uthie na private clinic no ungikorwo facility cia thirikari ni ira kuhe service ire yagirire ri gutire Wanjiku uregete kuriha goti. No ndirenda kuga gwi counties ingi itarihaga goti tondu goti urihagwo ni undu wa wira uria uraruta. Ungikorwo ndukire ng'ombe ri nduri ngamira ri nduri mugunda ri nduri nyumba oyaga rent ri nduri ngari iranywa maguta ri wira waku no kuria na kunywa ona irisho ndo iciumaga ku. Ndio kana uranyita irisho uraria ni cia mundu uria urihire goti uria ukiraga tene agatua macani make agatua kahua gake akarima mucere no wanyita akarengwo goti no goti ucio arengwo gatwariro mundu utari kindu angirengwo. That is what I mean. County city tara produce nei make produce. All right. Kwi county arend and semi-arend ikoragwo na iproducaga muno tondu ni iraruta ng'ombe nyama. That's food. Ni mongererwo quota yao nigetha ma produce nyama nyingi thiini wa bururi ni mego tax haria na mbeca ikoneka cia kumacokeria magurirwo mitu. Riu county by county ni maheo targets cia go produce towards the GDP. Na mundu wothe wi Kenya tuike ni ara contribute towards production. All right. No kwa ndo makorwo consumers thiini wa bururi uyu rather than producers. No gukorwo ke mahe target
mbeca iheanagwo no ciumaga from the national government through the controller of budget, again through the Senate, through parliament, nigetha ituike distributed to county governments. All right. Koguo ni kwagiriro o acio maraheana mbeca makori uyo urehete ki to the national government. Urenda gwitia more than kana mundu areheagwo a certain percentage of whatever you are contributing. Niko mokeria. Andu ni megukira marute wira. All right. Yes. Nĩ ngatho mũno ndĩrenda tũhinge ũhoro ũcio wĩgĩmainie na ũtambũrũkia wa mahinya tondũ ti wega ngũrekererie tũtarĩtie ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri ũrĩa ũhana no gatagatĩ-inĩ ka 1 nginya 10 kaunti cia thirikari ũngĩ cigana kũringana ũrĩa harĩa gatagatĩ ka 1 to 10 1 to 10 ingĩmahe 3 yeah, 3%. Wanjikũ nĩ arenda kũrutĩrwo wĩra. All right. Nĩ ngatho. Wanjikũ nĩ arenda kũrutĩrwo wĩra. Na rĩu mahete even 3 nĩ kũmahe nyingĩ mũno. Tondũ mbara cikuo. Ta rĩu Wanjikũ nĩ aroga kũruta andũ othe arĩa me thĩinĩ wa mawabici macio. Mekĩre angĩ. Nĩkĩ? They are not satisfied. Nĩ ngatho mũno. Ndenda twambe tũikĩrie oro hanini. Na nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri no ciragĩthiĩ na mbere na kũingĩra gũkũ thĩinĩ wa studio cia mĩario ĩrĩa tũragĩthiĩ nayo na mbere gũkũ na governor mũndũ gwĩtwo Robert Gathuru. Asante sana. Mũrĩithi Chuka nĩ ngatho mũno na nĩ wa kuma kũrĩa Tharaka-Nithi ngwĩciria ĩkuhanĩrĩirie oro hau na Kĩrĩnyaga. Arauga nĩ ũmũĩ mũrĩithi wa Chuka arauga arĩ mĩtambo-inĩ mũno. Reke twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ coho tukeranĩria na ũrĩa wakĩrĩ mũnini wa governor wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Peter Ndambiri nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria naguo ũteti woikaire atĩa kũringana na ritho rĩake nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria ndũgathiĩ kũraya. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria. Wĩrorere tabarĩra ya Hũmũka. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Tũkĩaranĩria na ataaramu, ndeto cararũkũ na ndereti mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, uteaga kĩrĩgĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu. Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo sweetie ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũndũ ta nganja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Nĩ twacokereria tabarĩra nĩ arahokarĩkĩra tharũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ na gũtwĩhokera ihinda rĩaku nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ. Tũthiĩte na mbere tũkĩaranĩria na ũrĩa warĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Peter Ndambiri
na nä twakähutangia makĩgemainie na ũtambũrũkia wa mahinya mũthingi-inĩ wa atĩ kwĩna kĩgomano kĩrathiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay gĩa kenda kĩgemainie na ũtambũrũkia wa mahinya, na no wega gũkĩigua meciria ma mũtongoria wa na gĩtungata thĩinĩ wa thirikari ya kaunti megemainie na nĩ atĩa hihi thirikari cia kaunti cingĩkĩgacĩrithia motungata macio. No rĩu no wega ningĩ tũkĩigue Uteti naguo meciria make makĩhana atĩa, tondu Uteti ukiri okuona no urakionekana uthiete unyitite thinga uria turagithie, na mheshimiwa ngiuga guo ne njui ni ukoretwo ukirumanira na maundu uria marathie guku bururi-ini, miario ya atongoria aria makiri kuria ngathi cia iguru, president, mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga, mutongoria wa ODM, tondu ngwicirianga ni akiumire mung'ethaniro, na riu atongoria angi nginya mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni marakiaria warora Uteti haria turi ta bururi, turorete githurano gia 2027 riu ngwiciria ni mwaka umwe na mieri igana ona uguo itigarite kana miaka iri tukiuge uguo niguo githurano gikwo. Urona bururi urugamire haki Uteti? Reke njuge bururi aria mambiririe bururi inge maheritwo rimwe ndimete mari patriots, andu mendete bururi wao, andu metiagira bururi wao, andu mendaga bururi wao identify na progress. Acio nio mambiririe, they are the founding fathers. Ingihoya muno muno ithuĩ twĩkuo rĩ twĩcirie uria a ithe aitũ founding fathers meciragia. Ndauga ũguo nĩkĩ? No tũcine bururi ũyũ ũthire ũtuĩke unruly ta mabũrũri marĩa mangĩ through mĩario ĩrĩa tũraria, either wĩ mũng'ethanĩro, either wĩ mwena wa thirikari. Tumenye Kenya nĩ nene kũrĩ any one of us, na twehera thĩinĩ wa mawatho kana wa mawabici bururi no ũgũtũra. Koguo mũndũ akĩaria ciugo nĩ amenya atĩrĩrĩ, hena kana gatondũra kana karetwo generation alpha gataramenya ũndũ thaa ici, na nĩko gakorwo bururi-inĩ ũyũ rũciũ. Ke tũtige legacy ya gũtũma bururi witũ ũtuĩke united, ũtũre we united na wĩtĩagĩrwo. Niĩ ndĩ mũnini ndĩraririkana ndaiguaga ndĩna pride ya gũkorwo ndĩ a Kenyan. Kwanja tũigua atĩ thiringi ya Kenya ya compare na ya Tanzania na ya Uganda itũ nĩ very strong. Ngaigua atĩ ndĩ superior, and I was a toddler, I was a young boy. Ndĩrenda kuga atĩa, mĩario ĩrĩa tũraria rĩ nĩ ĩrahe bururi witũ hope ya gũtũra. Ciana icio nĩ tũreciria ũhoro wacio. Tondu rĩrĩa Mũteti arũgama auga tutaiba, gĩkĩ gĩthurano nĩ tũkaiya na tuogopi tutaiba, era andũ atĩa turagithurana gĩakĩ? Turagĩthiĩ ithurano nĩkĩ ũngĩkorwo nĩ ũraugua no mũkũiya rĩ? Githĩ tige gĩikare mũthiĩ na mbere? Ndiũĩ kana nĩ ũranyita? Rĩu mĩario ta ĩyo nĩ twagĩrĩirwo tũmĩthimĩre mũno, tũhe aikari a Kenya hope handũ wa kũmahe akũmaima hope. Koguo rĩu mĩario nĩ njuge o mũndũ wothe ecunge. Alright. To build kana twake bururi tutikawamore. Na tondu turorete githurano-ini gĩa 2027 na mĩena yeri nironekana ta irabanga kandi ciayo. Reke twambĩrĩrie na mwena wa mũng'ethanĩro. Warora atongoria arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa marabanga kandi ciao cia kĩũteti makĩrongoreria 2027, na hihi makiuga nĩ makoya thirikari ihinda rĩu na magatwarithia na mbere kampeni ya one term. Kandi ciao nĩona ta maracibanga ũrĩa cibatiĩ. Politics kana siasa nĩ kautundu each other. Mũndũ angĩaga ambition ndagĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa politics. Tani ndarĩ deputy governor mĩaka 5, rĩu ndĩrenda gũtuĩka governor, meaning ndĩna ambition. Andũ a mũng'ethanĩro mena ambition yao ya kuoya thirikari, na andũ arĩa me thirikari-inĩ mena ambition yao kũ retain power. So ĩyo nĩ normal, it's very normal, na nĩ kwagĩrĩire, na ĩyo nĩyo twĩtaga democracy. O mũndũ a exercise maũndũ make, but aki exercise akamenyaga twĩna bururi tũrenda ũtũre ndũkahe. Koguo kandi ciao nĩ megũthaka, andũ a mũng'ethanĩro megũcithaka biũ, na angĩ a thirikari mathake biũ. No ndagĩka ya mũico rĩ
mwena omwe niguo ricinda ngwendete njigue meciria maku ma kuringana na uria riu andu marakionekana magibanga tukwaria uhoro wigie mwena wa mung'ethaniro tucoke tuone mwena wa thirikari naguo uria urebanga warora mwena wa mung'ethaniro uria urebanga niguo riu kioneki kiu kihane ta gigukinyanira ri ni ha ungiuga ni marathie wega ni ha ungiuga hihi ni magubatara kurunga ndikwenda ndimekire ina scorecard tondu thiine wa game mundu angekiana angegikia wikie ndama yaku kana umere ndama yakwa yakinya haria ngwikio na ri kithi ndugukirio o mundu arageria mwena wake to the best of their ability koguo ndirenda kumatarani in fact ingiona opponent wakwa ni kuhitia arahitie ingimuiguithia athie na mbere kuhitia nigetha ngamucinda no mutarathie na mbere na kuhitia ongiona gatakorwo ni eko uguo no andorie lakini ndingenda kumwira uguo athie ahotane no anyita riu reke marute wira no maririkane twina bururi tutigacine bururi okay kireke tukihuthire miario ria aretio ni atongoria na hindi ya mathiko merigite gukorwo me kuria Homa Bay ma mubunge wa mbere mutumia Phoebe Asio mutongoria wa ODM Raila Odinga ni aheanire dalili na akiuga wa mbere ni akunyita President William Ruto baru ginya 2027 na kiheana dalili ya kwenda kuonania ta angehetukia ihinda riu wathikiriria miario yo ri norore uria Uteti uhana ri ni ona ta angikinya handu agarore meciria macio riu mheshimiwa Raila Odinga uria twanaikara thi nake na tukaria wenda metha imwe ri ezin ni tukioine over twenda kiri Azimio nake no ari kiongozi witu wa Azimio ni seasoned politician. Raila is a seasoned politician na miario yake ikoragwa well calculated. Leo augire ni kunyitirira President William Ruto up to 2027 babu angitwe ukiyuririe tondu no gukinya 2027 ni Raila uyo nake ni akorogama president mandagiritio ni mundu kana ni gatiba no kiugo giake ati ni kunyitirira Ruto up to 2027 ni kirathie na mbere ni urona maundu mothe anyitirire thirikari ya Ruto wega na ndaragia muno thiku ici aragia calculated ones ya ku pass point ile arenda ku pass is one of a statesman in this country seasoned mundu ingiraga siasa ineneki it's about interest of your people and yourself oikorondora athi kuria ni undu wa andu akuri then you don't deserve to be there riu Raila ni aranyitirira andu agwake na ni aratahira andu icigo giake aikorwo kunyitana na Ruto ni andu ake marateithika ri what is wrong with that? He's a wise man. Those are my wants. All right. No backup yo yake hihi ni iganite ku guarantee ati President William Ruto rigi ni akoya second term kuringana nawe. Acha turaria augire up to 2027. Kitiguo augire ekumunyitirira up to kitituo wa ndirikania ndeto yo. Na ni aheanire dalili ati no ahetukie ihinda riu ndureke tukaigua rau atia ni hindi yo no but is it now ungirora andu ni wa thirikari andu ake ni mehetwo mawira wega ungirora development ni rathi wega ungirora ira mwenyewe ni ara benefit no anyita so what is the purpose ya ukoro thiine wa thirikari na andu aku aria uratetera matirateithika is there any need? Hakuna tani ndiretia giti kia moyo ni ndugamaga ngoiga gicigo giakwa kia moyo ari ni signed right na ni nderaga nginyagia gavana wakwa hindi yo nginya tukahitania ngiaririria gicigo giakwa kia moyo thiine wa resources cia county ya Kirinyaga and I'm on record no miario riu teo ri neo for example former deputy president Rigathi Gachagua aririo horo wayo na riu akoretwo akihurwo akiragwo ni uhoro wigie shares na ukabira tubatie gwikira muhaka gatagati ka
gwetia uthii wa na mbere kuri andu a gicigo kina na kuhura ukabira? Ketuge siasa ikoragwo roko, politics loko, wena kuria umete ndongienda gutwonia yo champion wa national politics na kwanyu locally andu matira kuigwa. Siasa ciambagiriria roko, na ungia kwaririria andu anyu ona ene urathi kwaririria atia. Ona riu Mheshimiwa Raila Odinga ni araririria gicigo giake nikio kurathi development, na tikuga ati is not a nationalist. Ona mutongoria gwitwo Gachagua aragiriria gicigo giake. No imagine angikora rauma gwake nyumba agithii wira, ngari yake no itindikirwo kwaura tondu wa potholes bara, no akire. Does he deserve to be there? Is that being one gutwika ati ni mundu aratwika a Mount Kenya person only? No, ona ni ndaingira wabicire bara yakuma gwakwa kumira na mindaugire ikiro maramu nigetha ona ni ngiumira ngona gwakinyaga wabicite gucukuma ngari riu bara yo kuma hende one dilapidated, no riu one ngicukuma ndo ndiragĩokĩra tene guthii wabici. Kogo rigiji ndahitagia agitetera gicigo giake, ndahitirio na hanini. All right, ambe atetere gwake ya nigetha ona ari deputy president ena kuria umite, ano nginya ngiaria mwario wa kuria umite kutiko mutu ati ni mundu tribal na yeka undu kamwe andu maragia riria mundu wa Mount Kenya auga ithue gicigo kia Mount Kenya ri tikwega ri eturarekererio ri etagwo tribal. Andu aya ngiriria macemania micemanio etagwo cultural activities and it's normal. Riu onacio marario gungi matwire moga sisi tutaimba, munaimba mukiwa nani? Right, muraimba mwe tribe yanyu. Koguo ni wale politics ciaku thiini wake wa local politics. na riu tolero hau uguo hegemaini na gicigo kia Mount Kenya tondu no kigweta uhoro ucio. Gicigo kia Mount Kenya gikea urate kandi ino irahana tera igirirwo iguru ria gicigo giki egemaini na ukabira? Ndikaga tondu riri Mount Kenya number 1 ni andu merutagira mawira mao authoritatively. About 65% ya GDP thiini wa Kenya yumaga Mount Kenya and Nairobi. Nairobi inclusive. Mount Kenya and Nairobi. So ongemabe over 60% of the GDP irera the national government. Mundu wa Mount Kenya ndakaga kwaria tondu ni arenda kumenya atiriri tondu njukiraga na mbura gutwa kahua ri bara iria nyumagirira ri ikathondekwo ri tondu turara tariu ni hindi turahanda mucere ungioka ku andu mendoro-ini makihanda ona thaa ici turaria me migunda macoke merwo mucere wao ndukugurwo ni thirikari tondu ni kura import mucere na tuyuritie godown ciothe na mathito mecii ona ni urona uguo ndina gwakwa nyumba mucere mwingi itekuga ni wigana atia. Twetereire mbei yagire handu ha mbei yagire ri tukaigwa ni tonnage ingi yoka yareho egwithie mbei further na inputs. Thank God president inagituhaire concession ya fertilizer affordable, but we need to go beyond there. Koguo horo wa mundu wa Mount Kenya kugamba ri ndakaga kugamba na matutige go classify uri ndari ndi wa Mount Kenya tari twi very tribal. Turaririria kiria gigito turaririria thithino itu minoga itu na tukidemand share ya thirikari tutira demand ni undu wa kindu kingi ni ithu turarugamia thirikari hiyo na mbeca citu. If anything twagirwo kuheo gitio ni tondu riu tungike withdraw wa 60% thirikari no igwire. All right, no igwa
Uona korwo ni turataxo na tukahinyiririo ri ketutore na coexistence na ari angi na tukaheo gitio atiriri ithu tubunda twa Kenya turia turarima andu mone gya kuria gitio kiu if nothing else ni tuheo gitio kiriku. All right. Gicigo kia Mount Kenya na kio no gikoretwo gikirirwo nganja horo wigie ni gukoretwo na nderetio ya urumwe wa gicigo kia Mount Kenya na gugekirirwo nganja kana urumwe ucio ni ukinyanire kana ndukinyanire kuringana na uria atongoria ya gicigo giki makoretwo makiaria. Wathima niona gicigo giki takina urumwe wa kiuteti. Kenjuge Mount Kenya tutire twakorwo na urumwe kuma hindi ya kina JJ Kamutho, you know very well. Tutire twarugama ati in oneness tuthiaga na wave tondu riwona thiini wa Mount Kenya ni kuga uyu arari uyu ungi akari uyu ya makibeana different ideologies na no wega ni kumaanisha kwina democracy ya mundu ku exercise meciria make marauga atia na mareciria atia. It is very healthy. No ni ngukwira hindi ya githurano igikinya andu a Mount Kenya ni magathurana Me hamwe kana mahurunjukite ni magathurana na magakorwo hamwe. All right. Ni magathurana ona wigua makiaria here there magathurana undu umwe. Very little percentage igathi out no ni maroraga atiriri ni twathurana what do we stand to gain. Ni ithuĩ turage produce very well towards the GDP. Twina andu very serious, very senior economists thiini wa Mount Kenya, andu atongu na matiaragia no ni mapuraga cards. All right. Perception ira ikuo ihinda riri ya Mount Kenya ni ati no ikorwo ironekana ta imwe wa mungethaniro kuringana na perception na ndiwe kana kuringana na meciria maku na experience yaku ule maundu magithiaga utetini angekorwo tuge thirikari ya President William Ruto ni kuruta wira okone iciraniro ile ciothe ciaranirwo thiini wa gicigo kia Mount Kenya ni ukuna ta he andu hari kinya perception iyo ecenjie na gutuikia ati Mount Kenya ni ta yacoka thirikari-ini. 1 year is a very long time. Anything is possible. Tariu ri ni ndirari na mucemanio ti ndurari wakwa urari wa andu a South Ngariama maroka kuheo title. Process yo yambiririe many years back nginya ona hindi ya uhuru no twetagia title. Riu ni twaririire thirikari na makirehe adjudicator aroka ara certify uria nga South Ngariama ehana na uratuika title. In fact tuheto window ya 60 days ya mundu ina objection ya mugunda wake, meaning we are just a few days to getting title deeds. Angikorwo President William Ruto ni eguturehere title cia South Ngariama ri President William Ruto oke atuhingurire barabara cia ramie iringire te nguku gwetagira andu aturaga ndimwiraga you know Kimbembe, Kanjinji, Togonye, PI Road ni ndironire gikirwo caravans nigetha yuke gikirwo ramire oke aturehere title na aturehere maundu macio ri urecirie gukorwo winite ngoro cigana thiini wa gicigo kiu. Koguo maundu ni anything can change. 1 year is a long time na ngwire wega muteti ndariagwo nyama, muteti ariagwo ciiko. Either ni MCA kana ni governor kana ni president arenda kuona araruta wira uriku ararutira Wanjiku ki na ni thiini wa paper yakwa ndiramita failed leadership and service delivery in county government in Kenya. Ni waigua. All right. So if that leadership is felt utongoria ucio ni raigwika ni Wanjiku, you touch Wanjiku. All right. Watachi Wanjiku umuhe fertilizer mucere wake umugurire kawa one mbeca njega barabara ithondeko thibitari gukorwo na ndawa ya Wanjiku kiri arenda umuhe kari kingi arenda Wanjiku. All right. Yeah, so anything can happen. Kwa ihinda riri ungiurio tuge kuringana na utongoria uria tukiugaga ni ta kingship ya Mount Kenya
twina atongoria aria makoretwo makĩiguĩka mũno gũkorwo me harĩa mũhari-inĩ wa mbere, mũtongoria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, Professor Kithure Kindiki arĩ thirikari-inĩ, President former Uhuru Kenyatta no agĩkoretwo akĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere mũno ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya. Tũngiuga no mũtongoria ihinda rĩrĩ wa gĩcigo gĩkĩ kana no rĩtongoria gĩcigo gĩkĩ gũthiĩ ũteti-inĩ wa 2027? I choose not to answer that one tondũ andũ acio othe rĩ nĩ andũ aitũ na nĩ andũ ega. President Uhuru Kenyatta ena uge mũnene mũno thĩinĩ wa Mount Kenya. Kindiki as a deputy president, gwenda ũtũtarĩrie uge ũrĩa naguo uge wa President Uhuru rĩ, to be very specific, Mount Kenya nĩ amũkararirie in the last election. Na ndarĩ mũcemanio wake tũthiĩte State House augaga niĩ nĩ ndamwĩra na nĩ mũkarĩra nĩ mũkerira. Rĩu ũmũthĩ andũ marauga atĩrĩ kaba tũngĩathikĩrĩria Uhuru. Rĩu ũcio maregaga rĩ ũmũthĩ angĩrũgama arie nĩmekũmũigua, nĩkĩo ndauga na uge. Alright. Tondũ nĩ marũmĩtwo kĩara. Nĩ waigua rĩu? Na makauga makathikĩrĩria ciugo iria augire nĩ mũkeri na mũkerira. Ũmũthĩ maroria ekumako atũteithie. Koguo mũgambo wake nĩ ũgakorwo na ũndũ angĩra andũ a Mount Kenya. Yes. Na nĩ etereirwo mũno arie na akirĩte ndarenda kwaria tondũ nĩ mũthuri mũũgĩ. Nĩ ũreciria nĩ abatiĩ kwaria na angĩkorwo nĩ ekwaria arie kahinda gaka nĩ kĩambe ikare ũguo ikarĩte arie ihinda ta rĩrĩkũ ũguo? Is a seasoned politician, nĩoĩ the right time. Alright. Professor Kithure Kindiki. Professor Kithure Kindiki nake no witũ, no mwana witũ, ena uge tondũ thĩinĩ wa thirikari nĩwe deputy president, ena kaũndũ angĩaria. No waigua rĩu, so tũtingĩmũ put off. Ena ũndũ angĩra andũ. Wathi makuma rĩrĩa aingĩrire gĩturwa-inĩ gĩa gũkorwo deputy president, gwĩtĩkĩrĩka gwake thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũngĩkũiga ha? Nĩaingĩrire kahinda karĩa koru tondũ andũ a Mount Kenya magĩa ruo rwa Rigi G kweherio gĩtĩ-inĩ kĩu. Koguo aingĩrire agĩkawini ngoro 100% cia andũ rĩ, nĩ egũtĩka a little bit of time tondũ akorire mĩoyo wounded. Brother against brother. Rĩu ena uphill task. Aingĩrire rĩrĩa kahinda karĩa gatarĩ kega. No arageria. No ekũhota atĩa kũgĩa na kwendeka kũu ũguo? Time is a factor. Ndakwĩra 1 year in politics means a lot. Tondũ rĩu nĩ kwambĩrĩria kũgeria kũrehe resources to the people. Angĩhota gũpool resources icirĩ andũ mambĩrĩrie kuona maũndũ ta macio tũrauga thibitarĩ gũtirakoragwo ndawa cikuo, you know, my development projects atuĩke more visible. Andũ nĩmekuga after all kĩrĩa twa expectaga nĩ tũrona. So professor is not bad. Rĩu ena time ya gwĩprove. But akoretwo akĩrehe empowerment na ciambĩrĩirie Mount Kenya. Na cioka in fact ciokire cikĩanjĩria kũmũgũtha tondũ gwatuĩkire Mount Kenya kũrarehwo mboco kũrĩa kũngĩ gwatwarwo nduthi na indo iria ingĩ. Angĩkorwo program icio nĩ ararehe na gũtirĩ kũrakinya hau, kuonania ndarĩ arahutia andũ ake wega, egũbatara gwĩka atĩ ũndũ ũngĩ arehe kĩndũ kĩega. Rĩu akĩhe andũ mboco rĩ, nake mũteti ũrĩa ũramũhũra kuga mboco icio na nĩ iregetwo kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩkĩo tũraheo tũkue rĩ, rĩu nĩwona nĩ athũka. So he's a politician. You'll be able to maneuver his way. Alright. Atanjipanga pole pole. Alright. No mwana witũ. Alright. Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua nake warora ũtongoria-inĩ wake wa Mount Kenya ũramũiga ha? Deputy President, former Deputy President, anga ngũmwĩta Deputy President tondũ igoti rĩa kiugire arutwo na njĩra ĩtarĩ njega, koguo he is still a Deputy President. Ena grip nene mũno thĩinĩ wa Mount Kenya. Number 2, nĩ agĩire sympathy. You see, andũ macaindaga na the weak person. Ona wĩkorwo arĩ mũru atĩa, mũngĩthiĩ kũrũa mbara na mũtumia na nĩ wogũthoririe na gwĩkĩra kĩara ritho ũmũhũre rũhĩ rũu agwe, andũ moka nĩwe mekũhũra. You are the stronger person.
people will side with the weak person. The position yake ya mopotoreaga as the one who was weak. They are grieved. Riu ni agire sympathy itari rathira Mount Kenya. Ni undu wa giko kiu ekiro ya kweherio giti-ini. Whether ari muhitu kana ndahititie. Andu mara feel ni mwana wa watu ika persecuted. All right. Yeah, for no reason. No, riu ena a lot of ground. Ni undu wa sympathy yo. But again 1 year. Ugire mwaka omwe or 2 years is a long time in politics. You never know. Things change. Marora todo ara compete na thirikari iroka na indo mbeca ikugeria kurehe muingi uyu hahari. That's a very long time. Maundu ni macenjagia. Angibatara hihi gwika ate niguo maintain grip ino. Well, I don't think I'm the most qualified to advise. No kiheane woni. Kumu advise what to do and not what to do. Tondo na arĩa mamurutaga meciragia within a week egũkorwo finished. Within a month angemaka moya a month angemaka mpatie tu miezi 3 takuwa ameisha. Mpatie tu muda ataisha. No uria umire ri uria power ya ambiririe kwambata nayo ndiragwagwa. No ikoragwo gwite ni kidogo sa uria ingimuria rigiji kindu kia mbere ni akemenya turi na bururi wa kurangira. Arona gicigo giake gia kurangira. Na tondu kuri andu ingi marugamite nake maundu-ini maya. Ndaka make mistake ya ukakwendosya andu. Ayo ni wangu mpatie hii kiti kiu ni kiu gikomugwithia. Ayo gagutwira patie ni hii kiti fulani. Reke Wanjiku aheo nafasi ya guthura mundu uria arenda. Athie Kiambu goka gitwiraga andu ara mathiurukaga nake huyu amesimama na mimi sana, patieni yeye kiti ya gavana ama kiti ya nini, kiti ya senator. Ni atige Wanjiku agio yathi wa guthurana. All right. Wanjiku eugire ndirenda ng'ania. No affiliation niyo ndagatureherere guka gutwira chagueni huyu, wacha huyu. All right. Atuike mam. Reke andu maharane othe ni amautike okira mundu ariumera nakyo. Indi. All right. Negatho muno mweshimiwa ni undu wa gukorwo ugituhe meciria maku mege na korona nge bado tena gweta Mount Kenya ta Martha Karua. Siso an icon thĩinĩ wa Mount Kenya politics. Ini meku andu ingi to acio wa gweta na othe mena portion yao thĩinĩ wa Mount Kenya. All right. But when they get united othe manyitana, at the end of the day we shall win. Marute mundu umwe othe marenda ite cia presidency, marute mundu umwe to be equal to the task ya go challenge President William Ruto. Otherwise if they don't, mekuringo ni William Ruto 9-0. Ona mathiugo mundu mwena wake uri honge wake. William Ruto ngoin akugera gatagati kao na maringe muno. All right. Negatho muno ndenda nguhe ndagika imwe uge uhoro. Kadhaa ciathira. Thaa ni ciathira, thaa ciumbukaga ihenya. Uteti wagĩa cama thaa ni ciumbukaga. O riria wagĩa cama. Riu urenda njuge atia? Riu ndenda uge uhoro no kire mundu wa Kirinyaga kaundu. Muthikiriria wa Kirinyaga ndimwire ni thengio ni gututhikiriria this morning. Na ndikoretwo thiina wa media, ngoretwo out of media for some time. Reason aria me wira-ini ndaugire ndecide marute wira wao. Na toria moe ni ati Mheshimiwa Ndambiri ni ararugama giti kia gavana thiini wa county ya Kirinyaga. Kwina a lot of rumor mongering. Ange makauga ngarugame giti kia MP, ange makaheana mbeca njiro ndugame giti kia senator. I am taking nothing less than giti kia gavana. Thank you. Na ningwenda muthikiriria wa Kirinyaga amenye ndagathikiririe rumors irirario kuu ti Ndambiri ndagakorwo thiini wa giti. Ona ndaigirirwo macira ma persecution maria ndiraigirirwo ni aria mekuo. Turanyitana na Wanjiku na Wanjiku niyo yarenda Ndambiri nginya ndagika ya mwisho. Thank you. Ni twacokia ngatho ni undu waku gukorwo wi hamwe na ithwe na maundu maria twakihota kwaririria ni njui mwiroreri wa Kameme TV no akigunika na kaundu kana meri na ona ti meri ni maundu maingi maria twakorwo tukiaririria
twenda twambe twikirie ro hanini umuthe tuguikara o mwena uria wa county ya Kirinyaga tondu twarikia haha na deputy governor wa tene wa Kirinyaga tugucoka haha na arimi a mucere nao matwire mathina maria mekuria na niki kirathie na mbere no akiona ni tukurorete Kirinyaga na ritho ria tha mweshimiwa ojike off ni dinari uhoro wa mucere no thaithe President William Ruto akanje uhoro wa ko import mucere tondu right now mucere toria njugire kavere wiyuire stores na bei ya mucere ni kuthukira thuka input ira twikirite mucere ine itingituma mucere witu ugwe na riu kiria ngituteithia ni arogamie andu acio mara import mucere mutaikagwe ndiraiguire akiuga mucere no mekuria na no mekugura na matiroka kugura ithuĩ tũrĩ arĩmi a mucere nĩ tũrarĩra reke mucere witũ ũgũrwo nĩ thirikari na ũkũgũrwo wambĩte kũhingwo ũrĩa ũra import nĩgetha mũrĩmi wa Kirinyaga kana mũrĩmi wa Mwea atuĩke ena kĩndũ. Alright. Number 2, South Ngaria majokerie president ngatho tondu nĩ aroka gũtũhe taito. President William Ruto na ngũmũria wega agoka ari we mwenyewe South Ngaria atũrehere taito na atũhingũrĩre barabara. Ngĩrĩkĩrĩria maundu macio atũthikĩrĩrie. Hau ha mucere ri ndinoho nĩ ciathirire kana nĩ nyingĩ mũno ndinoho kwĩ researchers mokire nĩgetha marehe ndinoho ire Thambara rĩu ndinoho ciacokire kũrĩaga mucere Thambara nĩ cianinire rĩu twagĩrĩirwo tũgĩe research onge nake ũkĩamenye ndinoho igũthira atĩa tondu na ndawa cia ndinoho no amfu tu wananchi aria marahanda cia kũraga ndinoho ungeti na nĩ irarehe athara nene mũno arĩmi a mucere twĩna thĩna na thutha wa maũndũ macio mothe mucere twagetha rĩ wage kũgũrwo nĩ thirikari hĩndĩ ya Uhuru nĩ twatetire na ũkĩgũrwo nĩ thirikari hĩndĩ ya Ruto ndũragũrwo nĩ thirikari niĩ ngĩũria President William Ruto ainvoke watho wake mambe magũre mucere wa Mwea ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mathito magĩcoka kwa import akorwo nĩ mendete Kirinyaga na nĩ mendete mũikari wa Mwea. Alright. Yes. Gwiciria hau nĩ hega ha gukorwo tukihingira hau ũguo ndereti yo tugukorwo tukimiandandura wega na mathina maria mothe magumeire arĩmi a mucere ihinda rĩtarĩ kũraihu twamba twaikiria tucoke tuthikĩrĩrie rugambi rwa rĩkĩratha na tucokererie ro haha na arĩmi kuma kũrĩa county-inĩ kana mwena wa Mwea county-inĩ ya Kirinyaga nĩ ngatho mũno ndũgathengie mũtambo.